Gĩkũyũ augire rĩtwa nĩ mbũkio na gũtirĩ rĩtakũria mwana. Ningĩ agĩcoka akiuga ngumo ndĩigana mwene. Na nĩkĩo thabarĩ itũ mũthenya wa ũmũthĩ ĩtũtwarĩte nginyagia itũũra-inĩ rĩa Mwĩki, igũrũ o rĩa rĩtwa rĩa mũndũ wĩ igweta mũno makĩria itũũra-inĩ rĩrĩ. Mũndũ ũrĩa ũgucĩrĩirie maitho maitũ nginyagia gũkũ, ũĩkaine ta Maina wa Magũrũ, na ũrĩa wĩ ngumo ta Ndegwa Ndũi hakinya nĩ arĩa moĩkaine itũũra-inĩ rĩrĩ rĩa Mwiki. Rĩrĩ ti rĩtwa igeni matũ-inĩ ma andũ aingĩ, kuona mũndũ agĩthiĩ itũra-inĩ rĩrĩ nĩ acemanagia na ibandĩko ciandĩkĩtwo Maina wa Magũrũ, ona thitĩnji harĩa mũndũ akoragwo agĩkinya mũico yũĩkaine o ha Maina wa Magũrũ. Ĩ hihi rĩtwa rĩrĩ rĩaumire kũ? Na gĩtũmi kĩnene gĩa kwĩĩta wa magũrũ nĩkĩo kĩ? Rũrũ nĩruo rũgano rwa mũndũ ũyũ ũĩkaine ta Maina wa Magũrũ. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Castro Media na mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media, tukunyite ugeni guku gwitu na tukuhoya ngikorwo urerorera video citu na nduri ura subscribe, tugakĩhoya ũ subscribe na ũhihinye notification bell nigetha tuki upload video ukorwo wi wa mbere na kwirorera. Na muthenya wa umuthi toguo tugukwirite twĩ gũkũ itũra rĩa Mwĩki Kasarani, na nĩ twarĩkia gwethana na mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ ũyũ ũrakĩona haha. Rĩu tũrenda tũkĩmenye Maina wa Magũrũ nũ, na ũrĩa gwokire nginya gũgĩkinya atĩ gũkũ Mwĩki o mũndũ ainaga Maina wa Magũrũ. Karibu sana gũkũ gwitũ. Asante sana. Karibuni hapa kwetu. Gũkũ nĩkuo gwĩtagwo Mwĩki na nĩ itũra rĩnene. Ona ũkĩambĩrĩria kũingĩra harĩa Roysambu wĩragwo waingĩra itũra rĩa Mwĩki, matiuga Santon kana Hunters, maugaga itũra rĩa Mwĩki. Kwa marĩtwa njĩtagwo Maina wa Magũrũ, nĩ rĩtwa famous na nĩrĩo rĩakwa nginya ID. Nĩ ndarĩcenjirie hĩndĩ ngĩka ndaruta wĩra ndacagũragwo na ndarĩthia ngĩka deed poll affidavit, deed poll Kenya Gazette, na rĩgĩtuĩka Maina wa Magũrũ. We amba weterere hanini. Twambe tũtigane na hau ha rĩtwa, tũke rĩrĩ, who is Maina wa Magũrũ? Tũke hau ha rĩtwa na affidavit mothe nĩ tũkwarĩrĩria, no mbere ndaya tũmenye, ĩĩ, twambe tũmenye atĩrĩrĩ, who is Maina wa Magũrũ? Wekũrire atĩa gũkũ itũra rĩa Mwĩki? Wokire atĩa nĩgetha rĩu we wĩ ta Maina wa Magũrũ harĩa wambirie nĩgetha tũkorwo tũkinyĩte handũ haha? Rĩtwa rĩrĩ nĩgetha rĩkinye rĩtwo Maina wa Magũrũ rĩ, ndambĩrĩirie kũruta wĩra, na wĩra ũrĩa ndambĩrĩirie gũthondeka tile kana magũrũ ma ngari, ma nduthi, ma baithikiri. Rĩu andũ makauga atĩrĩrĩ, tũtwarei kũgũrũ he Maina. Nĩrĩo andũ mambĩrĩirie kuga atĩrĩrĩ, twatwara kũgũrũ kwa Maina. Rĩu rĩkĩambĩrĩria kũnyita Maina Magũrũ. Maina, ndatwara kũgũrũ kwa Maina, Maina wa Magũrũ. Rĩu nĩrĩo rĩathire rĩkĩnyita rĩkĩnyita nginya rĩtuĩka Maina wa Magũrũ. Nginya rĩtuĩka famous thĩinĩ wa itũra rĩrĩ. Yes. Aya, rĩtanatuĩka famous rĩ, andũ nĩ mambĩrĩirie waigua Maina wa Magũrũ, Maina wa Magũrũ, nĩgetha hakinye handũ ũretĩka waigua andũ makĩgweta Maina wa Magũrũ ũkehũgũra. Gwakinyire atĩa hau? Hakinyire nginya rĩambĩrĩrie kũnyita rĩ, rĩu ngĩkĩona atĩ nĩ ndĩretĩkĩra tondũ wĩra ũrĩa wothe ndĩrakĩruta rĩ, ĩra depend na magũrũ. Rĩu nĩrĩo ndetĩkĩra na ngĩtĩkĩra na ngĩtuĩka rĩu ndatuĩka Maina wa Magũrũ. Yes. Haya, gũgĩũka rĩu Maina wa Magũrũ. Nĩ watwĩra ũhoro wa gũcenjia rĩtwa na affidavit. Ndĩrenda ũtwerethere ka process kau wega, ũtwĩre rĩu watigana na rĩtwa rĩrĩa wetirwo nĩ mami wanyu na baba wanyu, ũgĩũka rĩu nĩ Maina wa Magũrũ. Okay. Rĩtwa rĩrĩ nĩgetha rĩkinye atĩ nĩ rĩgwĩtwo nginya gwa thirikari rĩ, nĩ kuona ndonire rĩu tondũ nĩ rĩgĩkinyire nĩ rĩgĩtuĩkire rĩo rĩ, na mũndũ wothe oka gũka arorio nĩ wĩha Maina wa Magũrũ. Kĩndũ gĩothe gĩgĩthiĩ na mbere nĩ wĩha Maina wa Magũrũ. Mũndũ wothe kũingĩra gũkũ gwitũ Mwĩki nĩ wĩha Maina wa Magũrũ. Rĩu nĩ ndonire atĩ tondũ nĩ ndĩrĩtĩkĩrire rĩ, ngĩthiĩ ngĩaria na mũthee wakwa, ngĩmwĩra mũthee nĩ ndĩrenda gũcenjia rĩtwa rĩakwa rĩtuĩke permanent gwĩtwo Maina wa Magũrũ. Mũthee ndaregire, akĩnjĩra hatirĩ na thĩna, we no marũa ngũkwandĩkĩra, ndetĩkĩra ndĩ mũciari waku, rĩtwa rĩu okorwo nĩguo ũrakĩenda rĩ, na nĩ warĩenda rĩ, ngĩgarũra. Ngĩruta rĩa kũbatithio, ngĩruta rĩa mũthe wakwa, na ngĩkĩra rĩu gatagatĩ Maina. Maina wa Magũrũ. Koguo nĩ Maina arabu wa arabu Magũrũ rĩu nĩ surname. Yeah. Aya Maina, no nyende tũcoke thutha hanini. Nĩ wokire Mwĩki mwaka ũrĩkũ ũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ wa gũthondeka magũrũ? By now ndĩna mĩaka 21, koguo nĩtakuwa nĩ mĩaka nĩtakuwa ndokire rĩ around 2020 2020 203. 23 au kana 204. Ĩĩ, nĩ kahinda ndĩ mũikarangu tondũ na matũra maya magĩkũra ngũranĩirie namo, tondũ rĩu ta rĩu ngĩũka haha hatirĩ na nyũmba nyingĩ ici mũrona haha, na after gũkinya rĩu nĩ hambĩrĩrie gwakwo kahora, ngĩkũranĩria naho, ona niĩ ngĩgũrĩra o kuo, ngĩakĩra ona niĩ. Koguo nĩ handũ hatheremete na rĩtwa rĩrĩ rĩakwa. So rĩu nĩ nyonaga nginya kambuni mũicoka ciĩtaga Petans Driving School me harĩa kĩanda, no nĩ meĩtanagia na rĩtwa rĩrĩ. Warũthĩria andũ othe makona receipt book gũkũ area ĩno meĩtanagia na rĩtwa Maina wa Magũrũ. Mũndũ wothe wĩrutaga biacara haha oha Maina wa Magũrũ. So nĩ rĩtwa rĩthiĩte okorwo nĩ handũ siasa. By the way, okorwo nĩ ta siasa iria twekaga 2022, President mwenyewe Ruto arũgamaga ona ndathire kĩwanja, ekagĩra kĩwanja gĩkĩ gĩakwa. Na ningĩ nayo tũgĩcoka tũkĩnyitana na namba 20 ĩno ĩrakuĩra haha rũgongo, tũgĩkorwo tũ kĩndũ kĩmwe, yani handũ haha nĩ akũrĩte na rĩti imwe nene mũno nĩ tondũ wa rĩtwa Maina wa Magũrũ. Aya, rĩtwa Maina wa Magũrũ, nĩ tũraoka ũkĩingĩra ũguo Mwĩki nĩ ũracemania na mabaũ ma Maina wa Magũrũ, Maina wa Magũrũ. Ĩ hihi rĩtwa rĩrĩ rĩ rĩgũteithĩtie atĩa kũngurũ? Okay, rĩtwa wĩnarĩo, rĩtwa nĩ rĩnene, na Mũgĩkũyũ augire rĩtwa rĩtwa rĩtigana mwene. Rĩtwa rĩu nĩ rĩgũteithĩtie either financially, ũkona rĩu rĩtwa rĩu nĩ rĩrarehe kĩndũ? Rĩtwa rĩu nĩ rĩngenagia tondũ ta rĩu nĩ iguaga kũndũ ndetwo na gwatuĩka kwĩna kũndũ kwĩna occasion ya Mwĩki, na harĩa ndathiĩ waigua kũndũ mũciri ndĩ shabiki wa mitandao, na ta rĩu nĩ ũiguaga twĩ macabiki nĩ twatũngana kũndũ gwĩtagwo Blue Post, Blue Spring, na gũkorwo na andũ anene anene. No rĩrĩa ndakinya kũu ũigua mũndũ ũgĩtwo nĩ twĩna mũtongoria ũmwe wĩ gũkũ etwo Maina Magũrũ, yaani ũkona andũ acio nĩ marenda kũmenya nũ ũcio na magakenera rĩtwa rĩu. Ona ningĩtĩa ndakigua ngĩtwo, yes. Okay, andũ nĩ mahũthagĩra mũno rĩtwa rĩu Maina wa Magũrũ. Hihi rĩtwa rĩu nĩ rĩakinya handũ kuona wĩna rĩtwa inene mũno na ũrutaga wĩra wa jua kali, ta rĩngĩ andũ mageciria wĩna mbia mũno, ũgĩkora ta rĩngĩ mũtũrĩre waku wĩ in danger nĩ ũndũ wa rĩtwa? Ndingiuga atĩ ndanakorwo ndĩ in danger, tondũ okorwo ta wĩra ũyũ ndĩũruta no ndĩũruta nginya ũtukũ, na ndindakorwo nĩ magerio mothe kana ngakorwo ngahahithio. Koguo nĩ kũrĩenda marĩendete, yani nginya mwana akĩrĩtamka, ona nginya kana kanini gagĩtamka rĩtwa rĩu, ona nigakenaga ngĩrĩtwo rĩtwa, yani kũu nĩ ndĩrĩkenagĩra ngĩtwo ũguo. Koguo atĩ ti mbeca ndĩ nacio, no nĩ rĩtwa rĩna ngumo njega atĩ ona nginya mũkũrũ wothe, nginya cũcũ wothe akĩrĩtamka nĩ igua agĩkenio nĩ rĩtwa rĩu, yeah. Ngwĩciria andũ othe, mũndũ wothe angĩerethera mũndũ direction ya gũkũ Mwĩki oragia, si unajua kwa Maina wa Magũrũ? Ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mwega mũno makĩria. No nyende ngũrie atĩrĩrĩ, sifa cia gũkũ Mwĩki, nĩ gũkoragwo na sifa nyingĩ, ta tuge itũra rĩa Dandora, itũra rĩa Kayole, sifa cia gũkũ Mwĩki nĩ irĩkũ? Beba cia gũkũ? Sifa ta rĩngĩ andũ kaũndũ karĩa andũ moĩkaine mũno kana moĩ ũhoro wa Mwĩki. Kaũndũ karĩa mũno moĩ ũhoro wa Mwĩki rĩ, nĩ by the way kenjuge ndingĩringithania na Mwĩki ũrĩa kũhiana, rĩtwa rĩrĩ norĩo rĩrĩ igũrũ, tondũ ta ona nginya ũgĩthiĩ icagi-inĩ ũigua ta for example ta kũrĩ andũ mathiĩte Saturday ũthonire na gũkũ Eldoret, na rĩrĩa mathire MC wa kũu akiuga atĩrĩrĩ, andũ a Mwĩki me gũkũ, no nĩ twenda kwamba kũmenya atĩrĩrĩ, tũtikũhingũra ngĩti ĩno tũtonete Maina Magũrũ tũiguaga, yani ũkona rĩtwa rĩu ona nginya mũthingĩri wa Mwĩki wothe nĩ ende kũmenya mũndũ ũcio gwĩtagwo rĩ no. In fact makinyaga nginya hakwa makamba kũrothĩria kana nĩ mũndũ ũcio tũiguaga, kana nĩ ũcio tuonaga, kana nĩ ũcio tũkwĩrĩirwo harĩ we. Koguo rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩtũmĩte Mwĩki ĩkũre na njĩra nene biũ, tondũ nginya wathikĩria, ona wathikĩria nginya kĩndũ gĩgĩtũmanwo, reke tũigĩrĩre ha Maina Magũrũ, njetere ha Maina Magũrũ, mwana ũrire Maina tũmũiguaga Maina, tũthiĩ ha Maina Magũrũ tondũ nĩwe ũĩkaine, nĩagũtindangathire kameme-inĩ kana maũndũ ta macio mĩtandao-inĩ, nĩ ndĩmaikagia mũno. Koguo nĩwona kĩndũ gĩothe gĩgĩtanjwo Mwĩki no mũhaka ndanjwo ngorwo ndĩ hau. Yeah. Haya, andũ a gũkũ itũra rĩrĩ rĩa Mwĩki rĩ, makoragwo makũiyũkĩtie atĩa, kuona ta rĩu thaa ici kuma rĩrĩa tũkire haha tũrona ũkĩaria na andũ aingĩ mũno ndũhurũkaga, andũ makoragwo makũiyũkĩtie atĩa? In fact andũ manjiyũkĩtie na njĩra nene, tondũ nginya ona mũthenya ũmwe nĩ njagaga kũruta wĩra ngatinda ngĩaria na andũ. Waigua mũndũ ena gathĩna fulani. No arenda kuona Maina wa Magũrũ, mũndũ wĩna kaũndũ no ndĩrenda kuona Maina wa Magũrũ. Koguo nĩ onokorwo nĩ ndirĩagĩra atĩ kĩmbia rĩ, nĩ ndĩrĩagĩra igweta, harabu ngatĩĩka mũno, tondũ handũ hothe ndathiĩ nĩ ndĩĩkaga na ngaheo gĩtĩo kĩnene mũno. Koguo niĩ ndĩ thutha na kũrĩa tũikarĩire itĩ, njiguaga hemwe mũtongoria ũcio oke mbere na ngatĩĩka. Yeah. Haya, twanaigua andũ makĩrehe ngucanio ũhoro wa igie marĩtwa, ũkaigua mũndũ nĩ ambirie either nĩ rĩtwa kana nĩ kaũndũ, ũkona mũndũ nĩ arathiĩ gũ claim nginya aka claim rights cia rĩtwa rĩu. Ndiũĩ kana we nĩ ũrĩ wakinya handũ ta rĩngĩ mũkagucanĩria na andũ kana andũ maka benefit na rĩtwa rĩaku without your consent? Nĩ kũrĩ, tondũ njĩraga kwĩrwo mũndũ ũngĩ, he mũndũ ũhingũrĩte na haha 44 areta Maina wa Magũrũ, na nĩ ndathire nginya ho, no ndathire na thirikari na tũgĩthiĩ tũgĩkora mũndũ ũcio nĩgetha atwĩre atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩu arutĩte kũ. Nĩaiguire pore nyingĩ mũno na akiuga ndakũrĩcokera, ndagacokera rĩngĩ, tondũ endaga etanio na rĩtwa rĩakwa, arutage wĩra ta ũcio wakwa akarĩrĩre. No rĩu twathiĩ thĩinĩ wa thirikari, rĩtwa rĩ thĩinĩ wa thirikari na gũtirĩ ndũngĩheo rĩtwa, ndĩheo rĩtwa rĩu rĩakwa na rĩheo mũndũ ũngĩ. Koguo nĩ athikanjire tondũ nĩ arĩagĩra na akiuga ndagacokera na akĩhoya pore mũno. Yeah. Haya, kũringana nawe, tondũ nĩ ũcetorete haha Mwĩki mũno, nĩ ndĩrona wĩna aruti a wĩra, nĩ ndĩrona wĩna wĩra mwega we ũrutaga gũkũ, nĩ ũrĩ weciria either kũhingũra branch kũndũ kũngĩ, wenderithĩrie kana wĩke atĩa, extend kawĩra kau gaku ka Maina wa Magũrũ? Ĩĩ, nĩ gakoretwo na ti gũkorwo nĩ wĩra mũnene, by the way. Nĩ ndonire to ũyũ wa Mwiki, nĩ ndenda gũkũria itũra rĩngĩ rĩkorwo harĩa Ruai. Ũngĩthiĩ harĩa Ruai, Ruai Girls, Ruai Secondary School opposite, twĩna Maina wa Magũrũ hau ũguo, no rĩtikĩrĩ rĩratherema tondũ nĩ rĩerũ na no rĩgũkũra ta gũkũ. Yeah. Wow, that is very nice. Yes. Nĩ ũkoragwo na mafans maingĩ mũno kũrĩa TV-inĩ, radio-inĩ, tondũ nĩ ũkĩhũraga thimũ mũno. No ngũhe kanya kau warĩrie mafans maku. Nĩ ngwĩra mafans makwa, macambĩki marĩa mothe mangeithagia na niĩ ndĩmageithagia, marĩa tũikanagĩra SMS tũkageithania, nĩ ngũmera pongezi sana, nĩ wapokee salamu zangu kuma kwĩ cambĩki wa mũnene mũno etagwo Maina wa Magũrũ. Yeah. Wow, what should we expect? Haha Mwĩki, haha nĩ ha Maina wa Magũrũ. Mwĩki yothe, mũndũ ũtoĩ Maina wa Magũrũ, gũtirĩ ũndũ oĩ about Mwĩki. What should we expect from Maina wa Magũrũ? Kũ expect kĩrĩa kuma kwĩ Maina, maũndũ mega na maũndũ manene na makũre tani na makorwo na igweta tani. No nyende. Ĩni. Twacokia ngatho mũno nĩ gwĩtĩkĩra kwaranĩria hamwe na ithuĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Nyarari, ndiũĩ kana wĩna kĩũria hau from background. Ehe. Yeah. Aha, wow, apart from magũrũ, Maina wa Magũrũ, andũ no mecirie ta rĩngĩ wendagia o magũrũ kana ũthondekaga o magũrũ, nĩkĩ wendagia na ũguo ũmerethere ũguo? Okay, nĩ mweka wega mũno kũnjũria kĩũria kĩu na nĩ kĩũria kĩa bata, tondũ nĩ ngwenda gũkĩũria atĩrĩrĩ, ĩka itarorio kĩũria kĩngĩ tiga kĩu. Nĩ ngũcokia njuge handũ haha nĩ hatukanĩte mawĩra maingĩ mũno na mawĩra manene, tondũ nĩ ndonire kwĩhoka wĩra ũmwe to wega. Wĩra tauma wĩra nĩ mahingũrwo mũno, competition ĩgatuĩka very high. Yatuĩka very high rĩ, harĩa andũ marauma na harĩa haraihu magoka kũrĩ niĩ rĩ, gũtuĩka mũndũ wa mũndũ nĩo no waku, no ũrĩa marauma na kũu kona nĩ maranyihanyihia magatahwo nĩ mũndũ ũngĩ. Nĩ ndonire nĩ bataire gũtukania mawĩra maya makorwo me maingĩ, nĩgetha imwe ikarĩha nyũmba, iria ingĩ igeka maũndũ marĩa mangĩ. Ndĩrambĩrĩria kwendia indo ciĩtagwo oil, diesel oil, mafuta ma brake, tũindo tũtũ twa gũtũmĩrwo nĩ ngari. Kuma hau ndambĩrĩria gũthondeka baithikiri, nĩ gĩturaga baithikiri ciana, ũngĩrora nĩ nyingĩ mũno iraturĩrwo baithikiri haha, na baithikiri nĩ nyingĩ. Ngĩambĩrĩria wĩra wa nduthi, gũturaga nduthi, gwĩkagĩra ũiro na kĩ na service, na ngiuma hau ningĩ ngĩhingũra wĩra wa welding. Handũ haha nĩ tũthondekaga mĩrango ya cuma, ndirica cia cuma, gate. Ngĩcoka ngĩiga wĩra wa gas welding. Gas welding nĩ haha nĩ tũgĩkoragwo tũkĩũrutĩrwo haha. Kuma hau nĩ tũthondekaga battery chargers. Battery chargers nĩ gũthondeka batteries, from battery tũthondeka kũrĩa ithũkĩte tũgekĩra cells. Koguo handũ haha nĩ tũmixĩte twĩra tũingĩ tũingĩ na nĩ tũkĩonaga kanyamũ kanini kanini o harĩ kĩndũ, nĩkĩo tũkũrĩte. Yes. Yeah, nĩ ndĩrona wĩna andũ aingĩ mũno. Rĩtwa rĩrĩ Maina wa Magũrũ, nĩ andũ ta igana ũguo marĩrĩagĩra? Rĩtwa rĩrĩ rĩtingĩtarĩka andũ arĩa marĩagĩra, tondũ ũngĩrũthĩria mwena ũrĩa wa barabara no marĩagĩra. Mũndũ ũkire handũ arenda gũka Mwiki, arenda gwĩka kaũndũ, no makambe oke ahoe rũtha, kĩwanja gĩkĩ gĩakwa, nĩ ndĩrenda kwaria na andũ, nĩ ndĩrenda kuga ũndũ. Nona mũndũ ũcio no ararĩra rĩtwa rĩu, neighbors othe me haha, mũndũ augaga ndĩ ha Maina wa Magũrũ. Ona makanga maya mothe ũrona namba 20 MNK ũrona kwĩra haha ũguo, mũndũ othe akiuga ndĩakwĩra ha Maina wa Magũrũ. Mũthii wothe akiuma Nairobi tanjiga ha Maina wa Magũrũ. Kũu rĩtwa rĩrĩ by the per day nĩkorwo rĩgĩgwetete na makĩria ma andũ 1000 na kĩndũ. Yes. Nginya ma stage nĩ tũthiaga tũkona nginya stage mandĩkĩte tũrathiĩ Mwiki nginya ha Maina wa Magũrũ. Ũndũ ũcio ũkorwo ũiguaga atĩa we ũkĩona kila handũ rĩtwa rĩaku nĩ Nĩ rĩragwetwo? Ndĩrĩkenagĩra tondũ kwaria ma, tondũ rĩu nĩ ndonire arĩa matararĩmenya rĩ, tondũ nĩ nyendete rĩtwa rĩo mũndũ wothe agagĩkorwo akĩrĩgweta kana arĩgĩthikĩrĩria. Nĩ ndaumire ngĩambĩrĩria gwĩkĩra signs board kona ciothe cia Mwiki. Ũkiuma Dandora nĩ ũramĩona, ũkiuma Njirũ nĩ ũrarĩona, ũkiuma Kasara nĩ ũramĩona, ũkiuma handũ hothe, gũtirĩ handũ hatarĩ signboard yakwa. So rĩtwa rĩu nĩ rakũgucia tondũ nĩ rĩtwa rĩnene kũrĩa ndĩrĩkĩrĩte, rĩgakũgucĩrĩria. Rĩakũgucĩrĩria rĩ, ũkona nĩ nĩrenda kũmenya mũndũ ũyũ nũ, mũndũ ũyũ ahiana atĩa. Rĩu ona nginya mũndũ nginya ũtanjũĩ nĩ akwenda kũhĩtũkĩra arĩkĩonaga, tondũ nĩ arĩona na gũkũ kĩanda, nĩ kwenda kũmenya nũ. Yeah. Aya, apart from mũndũ ũcio ũmwe ta rĩngĩ wagerĩtie kũhingũra wĩra na rĩtwa rĩaku rĩa Maina wa Magũrũ rĩ, nĩ ũrĩ wacemania na mũndũ kana cases cia mũndũ arenda kũhũthĩra rĩtwa rĩaku ta rĩngĩ gwĩka ũndũ ũtetĩkĩrĩtio nĩ thirikari? Ta rĩngĩ nĩ ũrĩ wekora situation ta ĩyo ũgĩkwĩcionwo ũndũ wa mũndũ ũtoĩ? Tiga mũndũ ũcio tu, na tiga ndambire kwamba kũmũrũgamia mbere, nĩ angĩambĩrĩria gũtherema na rĩtwa rĩu, ĩto nĩ rĩtwa rĩna igweta, tondũ nĩ ararĩigua rĩ igũrũ rĩ nake nĩarenda gũtherema. No rĩu kuma hau hĩndĩ ya athitũkire na ngĩambĩrĩria kwĩra andũ, ũkaigua mũndũ, "Maina, no ndĩtanie nani?" Nginya nginya ngĩina kana okorwo nĩ ini, ũkaigua mũndũ nĩenda gwĩtania na rĩtwa rĩu. Ngĩndemerire atĩrĩrĩ, ĩhĩ, rĩtwa rĩu rĩ, no ũrĩtũmĩre kũngeithia, no ndũkarĩtũmĩre na maũndũ mangĩ. Yeah. Wow, nĩ thengio mũno nĩ gwĩtĩkĩra. Kuona rĩtwa rĩrĩ rĩaku nĩ inene mũno rĩ, na tũrona mwĩna wĩra haha na andũ andũ tũrona branch ĩno njerũ rĩ, ihinda rĩngĩ he andũ mendaga matwarĩre services cianyu harĩa marĩ, kana kila mũndũ nĩ gũka okaga haha mathondeke ciao kũrĩa marĩ? Thank you. Aingĩ to gũka ta rĩu ngerekano ĩmwe ona nĩ ngoragwo na anake ndutaga, na nĩ anake aingĩ by the way moka kamaruta, yani hianĩte tarĩ cukuru bado nao, na ingĩ ũkona mũndũ auga nĩ ndatherema, nĩ akarĩrwo akamũthomithia, no after that akauga atĩrĩrĩ, ũkona arora kũndũ ta Kamuru, athiĩ kũu akauga nĩ ũraigua nĩ arauga ndathomithia ha Maina wa Magũrũ Mwiki. Nona angĩ magĩthiĩ nginya Ngara, ndathomithĩirio ha Maina wa Magũrũ. Yani rĩtwa rĩrĩ nĩ spreadete kila mahali, koguo ona ũngĩndũma nĩ njũĩ ũcio nĩ ndarutaga wĩra hake na nĩho nderutĩire. Koguo nĩ marutaga nginya maũndũ mangĩ na kũ makandehera maũndũ mega. Wow. Thank you very much. Ngwĩciria tũkũrĩkĩrĩria hau ihinda rĩrĩ, no nĩ tũgũthiĩ na mbere na kwaranĩria nawe tondũ rĩtwa no rĩrathiĩ na mbere na gũkũra. Andũ othe ndigwĩciria he mũndũ ũtoĩ, nginya andũ arĩa maikaraga Nairobi, mũndũ wanathiĩ Kasarani, mũndũ wanaingĩra Mwĩki, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ, na ta ũguo ũrakĩona haha twĩna mbica yake ya Maina wa Magũrũ. Tũgacokia ngatho nĩ inyuĩ mũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera. Niĩ njĩtagwo Timo Castro na nĩ thengio mũno mafans aitũ a Castro Media na Gĩkũyũ Flavor Media, na ngamũhoya o rĩngĩ, angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, ngakũhoya ũ subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Na mũthenya wa ũmũthĩ tuma na mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Magũrũ. Until next time, bye bye, tunawapenda sana. Thank you.